Actually ona andu amamurumirire. Let me tell you. You guys. Arikia kumuhuthira. Aya DCP rĩu. Yes, of course. Arikania na inyuĩ na mwambatia. Ndirahitha andu a DCP. Arikania uguo ni mwambatia ni mwamutua muruthi ucio arenda gutuika ati niwe kingpin wa Mount Kenya na gutuika ati niwe mugi wa guku Mount Kenya. Mwarikia kumwambatia kinye hau ri madina ma no akamutiga. Yes, jambo Kenya na ngehoka mwithayo okure guothe muratirorera muri no muthenya ungi mwega na uria twagiuka haha nigetha tukokiranĩria na muheshimiwa wa kuria Subukia mundu ukikene ta Ngaruiya Junior na uria turakihoka niwe gagikwa kiukia gitura gia Mubunge ya mubunge kuria Subukia 2027 no nake certain uguo wagiuka nigetha agikwa agitugeithia na agitwire maundu uria magikoretwo magithie na mbere agitumenyithia nginya horo wa igongona ria kinene agitwire kana wira wake ukire mubange turakionire murata wake ugitagwo Aaron akihirwo wira ati wira wake bwo thirikari ukinyetio ku no mbere ya macio mothe ndimuriza ukaranja wa Gatwa na nie ngode wa kuria gwa Chuma Moto TV unengere mundu kigene ta DPP akimugeithie na nowe ugukonjitira agitumitira ugeni muheshimiwa muthenya wa umuthi. So karibu sana erori aitu othe twagicoka muthenya ungi mwega na muthenya wa umuthi tukire na muheshimiwa uria augite kuria Subukia ni aragithie ni agagikorwo kimenyorotha wega na ni muheshimiwa na no muini Ngaruiya Junior turakena agikorwo agitugeithia na tugiko agitutariria atiriri no mnya ni aheirwo wira no wira ndawonire ni the former deputy president na riu turakionio wa yeru no ni akeirwo wira wama egutwira kana wira wake uri okuo ki muheshimiwa agitheka aboke geithia andu aya na ukigeithia ngina andu akuria Subukia ukimere ugitaria atia kuma agicokia ngatho. Yes kai kwi ngatho cia cokagio andu wetu ni wetu mucokia wa ngatho. Yes mucokia wa ngatho ma ni njitagwo Ngaruiya Junior King of Kigosho wini-ini hakinya ni utongoria ndi mutongoria thiini wa itura ria kuria Subukia kuu ni kumucie na ni kugwitu thiini wa itura ritagwo Arashi au niho mucie haitu na ikiumete Subukia ni nditiagira gukorwo wa Subukia na Subukia ni kwega kurigicirio ni irema kuria Subukia gwitu ungiuka Subukia nikuo kundu kuria uko wikuhore thiini wa bũrũri wa Kenya na nikuo ngoga ya wini ikorwo kuona ni tuonire hindi ya twari mathiko kuria kwani ni bũrũri mwega muno. Subukia niguo mucie uria wa iria riu na uki riu kuria Subukia ni kwega na ni guthaka muno muno muno. Geithie mwiroreri timwire karibu sana ni ngwendete muno we fan wakwa we unumagirira we unyendete we utanyendete Steve nie ngoro yakwa no ikena ndiwe na no ngwendete. Yes na gatiga kuria Subukia uraiga urakahuria tangi mahie kuria Subukia marauga Subukia rungare Subukia rungare ni kuga atiriri ni koretwo ina maundu meri matatu mana matano maria thiini wa Subukia matari mahika na kwa kuiga gwakwo ni gukorwo ringi mutongoria uria wikuo kana mumbunge uria wikuo ni aremetwo ni kugutha murango na ni aremetwo kuingaingira tondu Ngai ni ahete access ya gutonya kuria atongoria aya ari riu kigiria gia Subukia rungare niki nikio kiratuma wendi wakwa na wendi wa ikaria Subukia na ihoya riakwa na ihoya ria andu a Subukia ni tukoya gite kiu 2027 nigetha tugie na kindu gigutuma twitikirike makiria gutonya thiini wa ofisi witia ofisi na gite ni gitumaga ukorwo wina hinya muiganu wa kuoya kindu kina kana gwitia kindu kina but for now kumwe ndonyaga ni fame ya ritwa rimwe ni kwendeka wanyita no twina giti no tuhote gwikirithia thitima icio no tuhote barabara icio koguo nta barabara ino irakoya Musamet to Rironi gutigira ati niturahota kumitetera turuheo no kon ni kilomita 10 kana kilomita 20 no ohota gwitio go mubunge nigukera tumatwitie giti kiu na nigetha gwitu Subukia tutigire at least niko hana ta kwa Ndindi Nyoro niko hana ta kwa riria Moses Kuria ari giti-ini gwake no Moses Kuria wiro ria rutire kundu gwitwo kuria Gatundu nona uria mundu gwitwo kururia areka nona mundu gwitwo Mashua uria areka kuria gwake kuria Kiambu ugithi kumuri thoke mani wa Icung'wa the best MP barabara
cihana nyua ona mundu gwitwo wa macukuru kaundu ona urathi kuria kungi ari cing'ang'a Kawanjiku kundu urathi ukaigua Kaimburi andu urona mawira maria andu acio mararuta wanyita andu urona andu acio he kaundu mareka ati ona yo kerie na riko thubukia itu ihana uguo nikio turetie gite kiu niga tutigira ona thubukia itu riri tugutura muoyo ni twateithia andu a gututhubukia riu so far ta thaa ici kaundu wikite kuria thubukia ati ona kungikorwo na githurano muthenya wa umuthi andu a thubukia mangiuga ni Ngaruiya Junior kwina maundu maingi muno muno kindu itari kabo nao ithuire mwaniriri ithuire mwaniriri so tukitirokianirira turukona kuingi muno ri ore ona haria mai comment amwe ao makirumana ri na wajia kwigana na wajia gwitia but wathi thubukia ni ukora he kundu uteithikite ta kundu transformer haria handu hetagwo base irori tikura gwetagwo twi yaitu kamwo yes gukamwo igagithie na igakieherio transformer yo iho for now marekerie ta wiki 3 matari transformer iyo transformer saiko araciheire transformer nyingi okuo wakorire ati transformer yo na ne yakuirwo thaici iho gwi ciana turahota guteithia kuo gwi talent tuhotete guteithia kuo yeteire na haria mbere ndigera kwanirira muno no na haha mbere ri reke wira warie tore njigua governor wa kundu gwitagwo Kirinyaga akiuga reke wira warie mundu gwitwa iguru ugaga wira warie so nani no guo riu ndauga wira no warie na ni decide kiama kirio karugama nakio kana ni DCP tondu ground irakiuga ground atire handu irauga riu we miario ya mundu ungi ndigatuke niyo ground aca iyo ni miario ya mundu no uri mwena wa thirikari kamiri intact ndugamite he mundu gwitwo Dr. Dagitari William Samuel Ruto hau ni hodi he William tia kwenda gitumi tia kwenda kumenya kuri nie niki gitumi kia kwenda guikara hariwe no murugamo wakwa na ngoro yakwa ri nini kwa William hari he mundu etagwo Professor Kithure Kindiki hari ha wa muthede Kalisi wa muthede Kivui kiona kabroya of course Rusini enama ekesimenene nyui karai hari ri munyitete gutu mwakora gutu kwanyu ri we hurbaro iguru mwakora gutu kwanyu twathire nakuo na hurbaro gutu ri ni gutu ni party ya mwiri ini mukirikana muri iniuru ini githurano kia mbere ni kia rucio koguo riu we urona wa muthede Kalisi wa muthede Kivui na riu ngori atiriri kungituika mutikuona gite kiu ri mugeka atia riu manake utonya atiriri nitukona koguo we very sure very sure Noiga we murata muno na Professor Kindiki tukehera hau hawa muthede na nituronire mundu kikene ta waru no na neragikorwo agiconnectwo ni mũmbunge wa kuria Mathira ugikagwo ta Eric Wamũmbi na arakorwo akiheithio wira wa protocol kura gwa Kindiki hihi we no koretwo wi murata muno wa hau ri niki ona wagi complain we niki utakiheirwo wira no ngenda kwira waru no atia abe gwire ni ndina igokona mweri 30 ari the mark uguo ni uwe na ni ndina na ni rwimbo rweru ndiraruguria mweri 5 na ni 5 kuingira basi iguoka haya endelea kana abauge no ndikugiragia kwaria abauge nyara kire riri haria ngona kuria ni ho urenda kuingira riu ri wa mbere ni gucokeria munini wa mutongoria wa bururi uyu ngatho mundu ugwitwo Professor Kithure Kindiki ngatho nyingi muno na gutia muthuri ucio ni tondu ni muthuri wonanitie ati nyari ngoro ya mundu na nyari ngoro ya kunyita iheo na nyari ngoro ya guteithia na ni mundu wonaga na gutiri kindu kiega ta mundu wonaga mundu urona kiria no gituike kuria yangi no kioneke ta gitagituika no mundu ucio akoya akona na agakioya na agagitua mundu gitu Professor Kithure Kindiki nyara atuoire mwana witu
Mwiritu twendete muno, mwiritu wanahurwo, mwiritu wananyararwo, mwiritu wanamenwo, mwiritu kuria ingi matamwendete nikio giake, kana tiguo? Mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki aramuoya aramuteithia. I salute you sir. Thengiũ muno ni gutwera mwana ucio witu. Tu mundu ugwitwo wa mubunge wa kundu gugwitwo Mathira. Kuona waru ino communication yaku njega na deputy president ya gutigira mwana unya ateithika, kumunyita akamutwara ofici. Wonire waru ino ekwa mugathe ahorerete aikarite wega mukene na gakuo kega gathaka muno, macuire kwagira, mwana kwagira, tumaguta kwagira, anyititwo guoko ni mundu gwitwo Professor no mundu gwitwo wa mubi aramutwara kuri mundu gwitwo Kithure Kindiki. Kuri nie njira waru ino hapo sawa, njira waru ino twi thutha waku, njira waru ino twi hamwe nawe, waru ino Ngai niateithagia aria monekaga ta matangitio. Hicio nduhu ri Ngai niatumaga itiike, waru ino ni Ngai uraguteithirie. Jurie koro mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na njaragite itari na guoya na itegwitigira, na ndimakagio ni aya haha the marumanaga. Jurie koro mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riria ngaruia na riria mundu gwitwo Muigai wa Njoroge twakurutire wira miaka ena, twikarire gwaku miaka ena, twi hamwe nawe, twakurumagirira ona mbere ya githurano nigetha president witu athurwo Ndagitari William Ruto, twari umwe waku no na tukurumirire biu no na githurano gia thuranwo ugitonya na ugikarira ofici iyo ina mundu itagwo Kithure Kindiki no agiri ugutunyitira iheo cigana ona citu iheo ithatu kana igiri kana inya citu cia wini, tondu ofici iyo ri ina hinya no hoti ucio wa guteithia. No kindu kiria muthuri ucio ekire ni kurora kiona guthaka kandi ciakwa gi siasa na mundu gwitwo Ngaruia. Muthuri akioya microphone akianirira. Huyu Ngaruia mnaona hapa akona ofisi mbili, moja iko Harambee House na moja iko State House. Mundu ucio akiamua kuhurithia bara tu, kundeithia kundugiria gutugirio gutari ho. Na nikio ndina gikeno kinene muno ngicokeria Kindiki ngatho, tondu Kindiki aronire waru ino na muthenya umwe mathiko-ini ma Betty Bayo kairitu kau gaikarite haria arakoneire hau mundu gwitwo wa mubi arekira guoko gwake ma muthenya uyu ungi ni kuihurite ngenda-ini wiki ino riu turi mundu gwitwo waru ino arari ofici mande ino turari horo wayo waru ino wira no mundu gwitwo Gachagua aniriire na kanua na horo ucio githira, tondu wira wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na nie ndihenanagia na nie ndiaragia kiria gitari ho. Wira wake na aria manaikara hakuhi nake ni mamui, aria manaikara hakuhi nake wira wake tu uguga na kanua nivo imeishi hapo. No mundu gwitwo Kithure Kindiki ni arawire na arahikia yoroma, koguo mundu ucio no tuge atiriri ni mugi na mwiki no korwo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ugugire ndina ofici igiri ri aregire kuhingia uguo niki atuo ni ofici icio tiga nie ndokire kuga ni maheni ri andu no muthi mangitwire moyo-ini ma mundu gucio cuma ni gwituma itetumire wetumite pio ona gwituma witumaga pio ni gwituma itetumire he mundu ucio niki itekire angianjirie tuthie left ndathiaga left, tuthie right ndathiaga right, tuiname ni kuinama, ni tugere eno ni kugera yo. No mundu ucio ndagika ya mwico tu kindu kiria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua deputy president aheire gia bata muno ni guthakana ni gisiasa na kuga Ngaruia ena ofici igiri na Ngaruia ofici yake ni Harambee House na State House, undu uria uri maheni tondu tutikwenda mundu tigukite kwaria ndeto nyingi mundu kigena acha rimwe ni riri rimwe mundu nyarathie rimwe nyathie akahiukirwo ona ndimukenu ni kuigua ati waru ino nyaheo wira ri no na guku ngoro-ini ukaigua atiriri Magachagua nyahiteirie
kire gigia biu ona hatari bara Hatire mundu Gachagua ngiuga ateithirie guo. nyoni umwe Samido ni maheni kire Gachagua ekire ni kuhuthira weri tutigana ndeto cia muthuri cio ni indakaragia rimwe tondu mundu ucio niahuthirire biu na ni mundu mwoi kindu gitagwo ndigugita atia kindu kiu mundu gwitwo Gachagua ni mutengereri wa opportunity tondu mundu gwitwo Samido mwena uria ungi ari mwena uria wa Azimio nie twina Muigai twi mwena uyu ungi Samido nyamwikiri igongona nyathire ya kuruguria foundation ya Samido alienda Samido mwena uria mundu gwitwo Bahati ari mwena uria nyathire tondu nyamenye atiri faction ya Bahati ni kuria so rekendie nayo wanyita mundu gwitwo Samido mwena uria nyekuria rekendie nake no ithuĩ a ngoro yake ri ithuĩ andu ake hakuhĩ akamenya mutire kindu mukurehe kinene andu ni moe wateithagia aria me mwena uria ungi koguo mundu ucio ni gutuhuthira yes mundu ucio ni gutuhuthira mundu ucio ni kwenda tu we mwene ateithike arikia gwiteithia nawe ri na njugu gwite gwitigira ri arikia gwiteithia nawe ri no ukurekania no kuherera achorio na andu amamurumiriire let me tell you you guys arikia kumuhuthira aya DCP riu yes of course arikania na inyuĩ na mwambatia ndirahitha andu a DCP arikania kumwa uguo ni mwambatia ni mwamutua muruthi ucio arenda gutuika ati niwe kingpin wa Mount Kenya na gutuika ati niwe mugi wa guku Mount Kenya mwarikia kumwambatia kinye hau ri mandina ma no akamutira I'm sure no akamuherera tondu ni kuhuthira huthagira kiu nigetha atuike kiria we arenda no arikia gutuika na urie Chimamoto na urie andu aria othe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akoretwo hakuhi nao urie andu aria othe Rigathi wa Gachagua akoretwo me hamwe nake nyonia mundu umwe uteithikiire moko-ini ma Rigathi wa Gachagua nyonia mundu umwe wandikithio na Rigathi wa Gachagua umuthi ni permanent hau andikirwo tondu ari nake hindi iyo nigetha amuteithie hindi iyo nigetha akinye haria athiaga but let me tell you Rigathi Gachagua is not a genuine guy ni sawa na kaira tuingire uhoro wigie igongona riaku ni ngenda gukuria kiuria kia riri kiigie muini Elizabeth Nyambere kaida tuonire oka guku mitandao-ini na gugituika ni murwaru ndike kana inyuĩ mwitaini ni mwagibuatĩrĩire na hihi ni mukiri mwakigeria uria angigiteithika tondu kwĩ ndeto ciaragio ni aria mataciũĩ mundu gwitwo Elizabeth Nyambere ni mundu turugamite nake muno ndwari-ini iyo yake ona gwake mucii tiri mwana mundu gwitwo Karangwa na thie live mwana ciona agiteithia mundu gwitwo Elizabeth Nyambere tiri mutwanetha atongoria itu akina Moses Kuria magateithia mundu gwitwo Elizabeth Nyambere ona atongoria itu no rĩngĩ nĩ kuoyagwo nĩ arĩa magĩtũthũire na arĩa matũhũraga magakĩoyaga contact kao kanini ga kwenda gũgĩtwanũra ũkiuga atĩ ciathire ciaikũrũkire na nĩ kwenda gũcokeria arĩa othe maranegena mũtumia wĩ haha America no nyende gũkwĩra he maũndũ mamwe ũrario ũtoĩ na nĩ tũgũka mũthenya ũmwe gũkũhe ũhoro na tũkũhe ma tondu mandũmĩũĩ kiria mutumia uyu ringi urathie wakora andu makimũthikĩrĩria muno ni tondu wa maheni make na ikio turaugire tutigukira muno ni tuguka tugucokeria tondu maheni mangiario muno ri matuikaga nimo ma so ni tuguka tumwire no horo wa bayo no tuguka twire mutumia ndeto iria ciothe waritie citari na wigiriki ni itari na uma ni tuguka kuheana uma wa ndeto icio so Elizabeth Nyambere ni mtu tumesimama na yeye tiri mwe meri kana matatu ona ngurehere muini ungi maragweta hau ugwitwo Dennis Mutara Mutara tiri mwe kana meri kana matatu tuteithĩtie Mutara twanamwita twanathi gwake Mutara ona takiwe ni akigwite ngina na ngari tukasimama na yeye
o amwe aida cire itu ri na investor atuceraga nao ri tugikwo ni mucango tutiga mutara ena ngari o andu amatakio icio o mutaro uyu ri tukimutwarite thibitari o mutaro tukimutwarite rehab o ine itu wanyita tondu ithuĩ aini nĩ tũrĩ ũrũmwe na ithuĩ nĩ tũnyitanagĩrĩra na nĩ tũrĩ gaitũ hamwe nĩ tũrĩ gaitũ gacako gaitũ ka andũ aitũ tũnyitanagĩrĩra na tũtingĩtĩkĩra ũmwe witũ ena thĩna na nĩkĩo twarũgamire na mbayo na nĩkĩo nginya ndeka ya mũico twakua na mbayo tondũ nĩ ũmwe witũ no rĩu ũrĩa ũraria rĩ ti party itũ yes rĩu ũraria ciaku ndeto taciũĩ we kanazo but mũndũ gwĩtwo Nyambere ndakwacwĩra Nyambere aini nĩ marorete Nyambere mũno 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 Mutara nĩ marorete Mutara mũno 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 nona aini aingĩ mũno tũtwarĩte rehab na magacoka nomo na andũ acio gakora nĩ macokereria na mesawa yes good mũndũ ũkĩrĩkana ta Mheshimiwa Ngaruya Junior tũtikwendaga kũingĩra in details mũno na kũu thĩinĩ kũrika maũndũ maingĩ na tondũ twĩ hakuhĩ na mũthenya mũnene mũno ũrĩa ũkĩrĩ hakuhĩ mũno tondũ nĩ Saturday no Sunday no ya date 30 na nĩndakoretwo interview ĩngĩ nĩndakoretwo ngĩra andũ nĩ tũgacoka nĩgetha tũkorwo tũkĩmamenyithia wega nĩkĩo tũgũkĩte hihi no wambe ũtwerethere wega igongona nĩ rĩa kĩ narĩo na nĩkĩ kĩratũma nginya ũrĩhie 5,000 kĩrĩa nyingĩ nĩ cia andũ mareyũria 5,000 rwĩmbo rũmwe nĩ rũmwe wa mbere igongona nĩ mweri 30 nĩ Sunday no ya mweri 30 harĩa The Mark karibuni sana na kuingira ni ciringi 5,000 yes niki gitumi ni giki Cuma bohe kiugo rĩagĩre ta kothi ũrĩa wĩigaga nĩguo andũ makũigaga ũrĩa wĩtuaga nĩguo andũ magũtuaga ũrĩa ũngĩ package andũ marũmagĩra package ĩyo yaku we mwene hamwe twaneria ciringi 50 kuingira twaneria 100 kuingira ona merĩ na hendi merĩ marĩ thĩna ona bure kwana ingĩrwo no na bure twanera ndoka ikiharo tuhu na tukamainĩra hamwe no na haha 5,000 rĩ no gakora andũ kũ thĩinĩ arĩa makwendete tondũ andũ matikorwo makwendete nĩ tondũ wa kuga atĩ Ngaruya ũrĩa hana warumagwo ũgwĩragwo nĩ kũrĩ mũndũ ngoro yake yendete Ngaruya naturally ona korwo ndauga nĩ 15,000 kaĩ wa Karura wanyitwo rĩ arekire igongona na 15,000 waihũrĩte biũ nĩ kũihũrire biũ Jose Gatutura no rikane arehagia mbia cigana 15,000 nĩ kũihũrĩte horo waihũrĩte biũ nĩ kũihũrĩte tondũ nĩ kũrĩ andũ makorwo matwendete igũrũ rĩa ũnumaga rĩ na nĩkĩo ona niĩ ndimakana mũndũ ũranuma Cuma ũhingũraga page gake ũgakora mũndũ ũcio kũrĩa rĩrĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ ũguo Ngai reke ngwĩre ndarĩ mbica ingĩ nĩ mbica 3 aikarĩire thituru aikarĩire tiga thituru aikarĩire kĩnyamũ kĩngĩ hau tekũgweta nĩ gĩtũĩ ũgacoka ũkora kamũndũ kau nĩ Facebook agwĩtĩte ngui ngoma nũgũ nĩko karatũma ndũkone toro ũngĩona gũkũ Qatar kwĩra tutakunjara nginya gatingĩũka yes tũtigoka ona ũratũrĩia nĩkĩ ngoma ĩno ngui ĩno agacoka nĩ 13 akaruta kĩmwe kĩ yani warora kamũndũ karĩa gakũruma rĩ nĩ mũndũ wĩna haha Qatar mũndũ ũrĩkirie mawĩra make itegũtinda ngĩtengũra so gathaa gake rĩ free ndarĩ na ũndũ wa gwĩka so ũndũ ũrĩa one mwega wa gwĩka nĩ kũruma Ngaruya wacoka wahingũra hau moka mũkora mũndũ ũcio wĩra ũrĩa araruta Ngai ũkorwo Ngai na nĩ korwo wandeithĩria mũndũ ũyũ tu o ũguo tu Ngai amũteithie nĩ ũrĩ warumwo nĩ gĩtonga kana mũndũ ũkarora ũguo na ũyũ nĩ kĩrĩa othe nĩ athĩni ũtirĩ ndũngĩona mũndũ ũcio na cuguri icio kĩrĩa gĩturaga mũndũ na kĩrĩa niĩ gĩkĩntura mũno nĩ kuona mũrata wakwa tawe ũingĩrĩte gũkĩnuma kĩu no njigue ũru mũno nĩ hinya andũ arĩa niĩ arata akwa na andũ arĩa manyendete kũnuma mũndũ ũkũrumaga hau nĩ mũndũ ũngĩ idol mũndũ ũngĩ ũtarĩ na mwerekera ũthire kiugo kĩu mũndũ ũtarĩ na meciria ma atĩ Ngaruya rĩ itanamũmenya arĩ kĩ yes Ngaruya umĩte kũ nĩgetha akinye haha rĩrĩ aumire ha ahana ũũ nĩkĩ atariĩ ũũ nĩkĩ tondũ ndinagwa rũciũ ndinoka rũciũ na ndinoka ũmũthĩ
hamwe he andu nyumite he ndathia githikia mutu he ndari chokora ndiri mundu anuma he ndi muthenya umwe tu muthenya umwe tu ndarithagia mburi cia mundu ngarihwo he ndarithagia praise and worship mweri mugima ngaheo 1,000 hamwe he ndathie maguru he ndi twakona na cia karanja makeca yetagwo my night with the king he ndi twathire mundu witagwo Mary Wambui ahadi ya Bwana makeca he ndi ndigetha ngiritwo ndi rurarumira ritwa riri ndaroraga ngathiti ya mathiko na ha thutha ketha kuria gukwitwo nigetha thie hoe rwimbo nyine nigetha heo rwimbo ndaina nigetha mumenye hindi yo ndethaga ritwa riu ri wari kunjite ngui ngoma nugu nyenje kurwe but today kiria gi thiini wakwa nikio giguturaga kiria gi thiini wakwa nikio gitumaga unume kiria gi thiini wakwa nikio gitumaga unjukirire na tondu nie ndina kindu thiini wakwa riria ukamenya uri kindu thiini waku ehera irumi ici tigana cio focus no weru mana bora nie ni ndira focus na kuria ndirathie ni njui rucio rwakwa ni njui kiria Ngai anjitire na ni njui kuria turathi na Ngai wakwa Ciro Wanjipi akiuga atiriri angikorwo undu uria ureka ni uragocithia Ngai thie na mbere akikukinya akenaga ri thina ni mwathani anyumirire anjira Ngaruiya ni wikaga uru but ingine wachana nayo so aya marumanaga wetigana nao meherere Professor Kithure Kindiki anjiria atiriri the deputy president of the Republic of Kenya anjiria atiri Ngaruiya andu aya matihuraga kindu hatari no nginya hakorwo hari nigetha mahure ungikorwo nduri na kindu ndungihurwo hamwe no ungikorwo nyuri kindu no nginya uhurwo wa keri ni kuri gakundi kandu ni kuri gakundi no je nite kiukiu ni kuri gakundi kandu mutindanagia nako mukoranire nako mureranirwo nako no o uguo kingai agakurathima ukambata iguru kurio andu acio ti gukenerera maukenagirira mambanagia na mbara nawe hau mambagia riu gukuhura niki Ngaruiya agia niki giatuma Ngaruiya agia handu hakwa giki gitirabati gukorwo gikia Ngaruiya gigubati gukorwo gigiakwa gitigubati gukorwo gigia Cuma gitigukorwo gikia Mumbi gitigubati gukorwo gikia Wambui aca giki ni nie gubati kugia ona inyu ugu muhana umwe wanyu angiambarario ugikorwo uri ungi nyambe mwite kimwite yambia ni tondu karevo kau arariri he karevo kangi kambiria guka ke nitubeca enda tuindo tumikawa ringi ni twambia kwambata tunyakigia hara nyuaga cai wa irani nyona hawa 10 nyona hawa 15 nyona hawa 30 so aya mambagia kuhura riu kiu kiambia gutuika uyu riu we urahurwo ri kindu kirubati gwika ni ku focus na kiria wikaga focus na kuria urathie o aya makurumagia ri no magagukenia muthenya umwe o aya marumagia waru-ino ri ni o muthe othe mandikitio the ni mundu no na yakoja marumaga ri ni auga kanugu ine tugu ine negakirire ine niko kau ine na ni ru muthe maruga atiriri waru ni wachinjwe hii December sasa hata hakuchinjwa riu thoni ciurite guku ithui uthio-ini makiuga atiriri waru no wisaruti riu kwa tawe ndonire he kabica mwahuritwo na president mwihumbirite iburi rimwe anga na Kimani wa Icũng'wa makenji kuga ni AI ni hao AI ni hao riu ri tuyoro wa igwethire ndu ina ta mutana tigana na ndu tugiuka go event ri kwina theme color kana mundu agakuga kiagiuka maundu ta macio ni ageni ariku mwitite ma expect ageni nyingi no mundu uriku ageni nyingi tondu na nyageni yakwa ageni nyingi muno atongoria arataka ma investor wageni ni wengi tumealika hii siku na karibuni nyote kwa hii siku nyinyi wote karibuni atongoria andu aria methi andu aria meiguru andu aria megatagati andu aria noru andu aria hinju andu aria akui karibuni othe nyaratakwa na nie ndicaguranagia aria manjui aria mananguhiriria ngoro yakwa ni kwenja muno ati ni Sunday mweri 30 thasi ni Sunday mweri 30 ino na ni dina uguo ni hwaini ni dina tugeka hwaini thaa 1 kinya thaa 6 venue ni the mark hotel the mark ni ha JCM
haria JCM riri mukawa ucio munene witagwo The Mark Kihunguro hau kihunguro ri au ne hau kuingira ni ciringi 5,000 5,000 no ungikorwo wi mucii ri na ringi ndukahota guka ri thimu yakwa i haha 0724882822 0724882822 ndumira 1,000 ndumira 2,000 ndumira 3,000 ta murata wakwa na tabani wakwa no we ukahota guka karibu sana nigetha turie ona ungikiuria 5,000 ciake twakiria ri na tukinyue gacai na gacoda ri na tumai na muinirwo ri ndio wakiona hau na venue ni gikirihite na andu iri ndio wana 5,000 cina handu ciragitonya na ndinagithi na guku kianda na guku rumuruti at least agutwara handu nae urakiona ni handu hega na ni handu hathaka handu akehorera selfie good 5,000 na ni handu kabata hari iguru huruga selfie one rwai ruothe na bica gucie rwai negucie mwiki negucie Nairobi yothe ndokera mundu mitenya hururu esa so karibuni sana The Mark Hotel mweri 30 na nedi na hwaini thaa 1 ngina thaa 6 ukainyuothe ngiruguria rwimbo rweru brand new nigetha njonore tundu turia tugaga atiri ngaruia ndari rwimbo rwake good twemwe na nigetha njonore tundu tugaga ngaruia ndari rwimbo rwake ukairu muone na maitho nigitana ruruta mbere ta icio ingi tondu no ngiringi ni ndaunite Jehova we Ngai munene we Ngai munene Jehova we Ngai munene mawiko maku nĩ manene nĩ gutunga no nĩ ndainĩte menyithia mwathani mathĩna maku menyithia mwathani mabata maku no nĩ ndainĩte kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime twĩna arani aroni no nĩ ndainĩte turenda maguta maguta ma Ngai nĩ maithuĩ turenda no nĩ ndainĩte ũguo ona no nĩ mũikari thĩ no nĩ mũikari thĩ na mũtungi nĩ mũikari thĩ na mũtungi twamwe na mũtungi tugacoka tukanyitana tukongerera ciugo na mũrata wakwa wĩtagwo Martin wa Janet twamwe no niĩ mugi atĩrĩ aria ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona kũrĩa tũrathiĩ nĩ mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya nĩ mũtungi ona ici ingĩ nĩ uinaga wega kaba twĩ hamwe rĩu koguo rĩ mũndũ kuga atĩ angangaria gũtunga tugacoka tũgaikara thĩ kĩrĩko na mũrata wakwa tugabanga wega kaundu kega kaundu gathaka na message gakinya second nyĩmbo ici ingĩ nyingĩ ici ingĩ cia kabarĩ hakinya nĩ kĩrathimo gĩa kabarĩ nĩ Ngai ũndathimĩte na gwitũ thubukia tũrĩa arathime Salimu oka gũtha kaba ĩkarĩa maite Salimu agũtha kaba no nyita mũndũ wothe ndagũtha kaba ngaruia ĩkarĩa Ngai agĩtũrathimĩra nyingĩ kabarĩ wakĩimba kĩ mũthuri ndĩratũma nginya rwĩmbo rwa tũtoĩkaine rũmenyeke na niĩ nyĩmbo iria nyingĩ mũno mũĩ rĩrĩa ndandĩkĩtwo kameme kau ka mũingĩ na no nĩ mwambĩrĩria wa kĩgoco thĩinĩ wa ceceni cia redio igoco ici rĩu ciĩkagwo ciothe nginya cia TV no niĩ mwanjia wacio na kũu kameme-inĩ nĩkuo ndainaga nĩ ndambĩrĩirie rwĩmbo rwa rĩrĩ ndarugirwo thako na Wangũnji ũnjohaga mũhotoro aoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ kwa ihenya ngateng'era ta thwariga rwĩmbo rũu rwa mũndũ wĩtagwo Naomi he ingĩ nyingĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime wanyita ũcio mũrathime ikĩmenyekana makĩria ti atĩ mũini nĩainĩte wega mũno na nĩ njega mũno na nĩ cioĩo no ngĩtũma rwĩmbo rũu rũmenyekane makĩria we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkiuga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoha yani Ngai nĩakoragwo arathimĩte mũndũ na njĩra nyingĩ rwĩmbo rũu ti rwakwa nĩ rwene no harĩa kĩgoco-inĩ rĩ kũrũhũrĩrĩria inarũhũrĩrĩria inajulikana na inaenda na kĩu no kĩrathimo tiga kũmenera kĩrathimo gĩakwa
hoyagira na nyimbo ici ri toko ni undu wa mundu ri agagikorwo kuria mucii ri akaruonera ku maybe YouTube akaruonera through YouTube yakwa around kindu kuma thaa 3 nginya katagati ga thaa 3 na thaa 4 YouTube na tugakorwo twi live twitaga atia Ngaruiya Junior oguo tu Ngaruiya Junior King of Kigosho Facebook Ngaruiya Junior King of Kigosho na iniwe zangu othe ni magakorwo mahete page ciao koguo ni tugekira page ni ciao koguo ni mugaciona na ni mukaruona muthenya ucio wa mweri 30 utuku tukambia thaa 1 nginya thaa 6 cia utuku koguo ri mafans yakwa arata akwa ndiakurie muthenya ungi hara andu 10 ri atatu manu magari ni ndi mugwanja manyendete ni ndi mugwanja mahoyagira na ni ndi mugwanja manjiraga thie na mbere aya mugwanja ri Ngai aromurathima Ngai aromuhembia na Ngai aromuturia aya atatu ri etererai muno ria Ngai areka na Ngai aromucenjia inyu atatu ni thengiu muno mundu kaine ta Ngaruiya Junior muthenya wa Sunday nginya gwa Chuma Moto TV kwa Kikuyu Star TV gwa haha urerorera kwa Mombis TV gwa Kishwa Muthoni gwa Castro Media kwa Nyararia Manga kwa Mombis kwa Gĩikaro na Wambui ithuothe tugakorwo live muthenya wa Sunday haria Mark Hotel Sunday no ni tariki 30 tukihinga mweri uthira na andu tukate niguo cio muthenya ucio tukahinga na kwa Ngaruiya Junior haria Mark Hotel tuthi tumunyitirire namba yake yakwa kiheana kwa kumicokera rita ria muico agikorwo wi nja ya bururi kana wi kunena ni ukenagio ni Ngaruiya Junior ni ukenagio ni gwituma gwake Ngaruiya Junior ni njuga mundu ria tingi tamwira mundu ta waru ino uria mutakorwo mu interactite nake no ta muwi ni mundu ungihota gukorwo agiguteithia handu ni mundu wa bata bururi-ini uyu na nikio wonaga aini ona ringi munyumu mumena aini no mamwendete muno andu aingi aria makorwo hakuhi nake no mamwendete muno tondu ni moi bata wake ni moi ni uria agiguteithia ni moi ni mundu mwega no nawe nja bururi ni njue hena andu aingi muno makorwo moi ni mundu mwega na nikio ndigukorwo agicokera namba yake na ni ekuga nginya maritwa maria ingiruta agituma angikorwo ni ukwenda kumuikiria kindu augo ringi na Sendwave kana application ngi ciothe mugituma thimu na nacio kiria cokera namba 0724 88 0724882822 Daniel Ngaruiya yes good na sio Facebook Ngaruiya Junior Instagram Ngaruiya Junior Twitter Ngaruiya Junior bas kuguo theni kwa Ngaruiya Junior kira hau support yaku ni ya bata muno gikuyu akiuga he mundu ihwa riake riri mwe yes kabisa he mundu ihwa riake riri mwe tiga gwetera riria ngahuruka ma ukiogana Ngai arinaga Kigosho Ngai arekaga riu ndina ga chance ndi muoyo ri ndi kwina ka opportunity ga kukurugama nani ri ndaguthaitha tabani wakwa ndaguthaitha ta murata wakwa ndaguthaitha wanakenio ni kawega kamwe gakwa rugama nani ihinda-ini riri ndi muoyo ihinda-ini riri ndirabatara ihwa riaku rugama nani ndanagukenia ndanakuinira wanakena nenie ndaneka kaundu ndanateithia mundu ndanaguteithia njira ino kana iri ingi mauru ri no makorwo me manini mawega ri mahote mawega mangihota ri he ihwa riakwa riria ndi muoyo he ihwa riakwa riu ndi muoyo oya thimu iyo wahota tuma kanyamũ gaku ni ngukena na njokie ngatho ndaigua wega ri nake Ngai arokũrathima amen thank you yes so thank you very much mheshimiwa kuria mwena wa Subukia na ithu tukwire congratulations ni milestone iyo guo na ithu tugagikorwo kurio guo twita Kikuyu Star TV niguo tugitigire ni twagikuonia mwago ucio wothe atege kurehere ngina rwimbo rwa mundu wikene ta Ngaruiya Junior tutigokorwo tugithie na mbere makiria hau uguo gucokeria ngatho wewe erorera ngina haha uguo na tugaga hari urerorera hau niho wikaga kindu kiwikene ta subscription na muthiko uria kwa Ngaruiya Junior King of Kigosho hare YouTube subscribe niguo rwimbo rukiuma ri wakorwo wi wa mbere kuona kuria Facebook mo follow TikTok mo follow Instagram na Twitter kuguo the mo follow Ngaruiya Junior mheshimiwa witu na nije by the 2027 tugakorwo kuria tukiina ni Ngai yes so yes mukende karungana na mheshimiwa wagika ati ndugake turiganirwo na njokeria andu athukia ngatho muno njokeria andu agwitu thukia ngatho nyiki muno ni undu wa support yanyu ira muhete watu wangu wa Subukia hamwangalii social media matusi hamwangalii wale wako na wivu murugamana na mwana wanyu mugire kaba mwana wanyu kaba Ngaruiya wanyu andu athukia thank you ni ndimwendete muno support ira muheaga asante sana support ira murahe ground thank you social media kidono tete
chuma moto kile giko social media na ground ni indo igire tofauti sana guku ndirarumurika mundu kendeia ndirarumurika mundu gekata ndirarumurika mundu kena guku rumuruti no wakinya gwakwa thubukia wendo rehetwo nyandu cio kundu kuria nyendete nyikaria thubukia ndamucokeria ngatho muno aikaria wa Seges Ward asante sana aikaria handu hetagwo Kambazi Ward thank you aikaria haria njiarirwo handu hegwitwo Arash Ward ya Arash andu anyagacu Ngai amurathime thubukia tauni Ngai amurathime wendo wanyu ni ungeneti thina mbere kundetera oguo murandetera thina mbere kurugama nanie oguo murarugama nanie 2027 tuteithie ni twakura thubukia itu ni twateithia thubukia itu ni twaruta thubukia itu irima ona gwitu kuhane kuria kungi muthia mukona bara muthia mukona thitima muthia mukona mai muthia mukona maundu ona gwitu thubukia ndoitu tunyitane moko tuteithie thubukia ona atongoria murarugama ukai tucire tunyitane guoko hamwe twarie kimwe bora ni thubukia itu iteithike ti ati nyone giti ti ati uri one giti ti ati we witeithie ukai tunyitane twirane atiri thubukia itu tungimiteithia ati uria ingiteithika thubukia itu ukai tumiteithie so watu wa Subukia na wapenda sana ndigwagwite na ndicokete na thutha no Ngaru ya Junior mwana wanyu oi mwendete kana gaka mwendete ngeriai hani ndi undu njui no nyonekete itoy undu no ndi undu njui bata ni thubukia itu irungare kioneki giakwa ni thubukia irungare so thank you very much so ko tukirekereria hau uguo tutikumwariria ringi so Ngai amurathime muno na tuturie wendo ucio thank you very much adios tusemanie tariki 30 haria Mark Hotel na kuma kwa Kikuyu Star TV ni geto DPP kwa heri. Thank you.